Waririkana kanitha wa Bishop JJ ũkaigua nĩ ũrenda gũka. So kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩrandindĩkire Pastor Sir James, kĩrandehe kũndũ kũrĩkũ ndiuma na any special occasion, ngwendaga o njũke na gĩkeno gĩakwa nĩ kĩaiganĩra. Ndirikana nĩ ũguo ithe to njikare thĩ ningĩ mũtianyona inyuĩ nĩ mwakena, mũtikĩnjĩra ndĩ smart. Thank you. Rĩu rĩ Ĩ? Rĩu rĩ oh, nyine rĩu rĩ nĩ ngũina, mũnjĩre mũkwenda nyine rwĩmbo rũrĩkũ. Ngoragwo mũkũrwe-inĩ, nĩ anjũĩ na marĩtwa, ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, na nĩkuo a Pastor Sir James agĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Grace, na hau hanyu nĩho hunjagia. Ũnjĩrĩre aciari aku. Rĩu niĩ nĩ ningorwo ndĩ JJ wa kũrĩa ii nĩguo ũngĩkinya kũu. In fact njũĩkaine gũkĩra ũrĩa ndĩciragia. Ũingĩre tu kũu ũrie Lilian Young, nĩ ũkũrehwo nginya kũrĩa njikara, nginya nĩ kana. Rĩu niĩ nĩ ndanyuire kĩũndũ kĩa baba witũ, inyuĩ mũgĩtigwo oro haha Pastor Sir, na niĩ ngĩgĩtwara mwena ũrĩkũ. Rĩu kũrĩa mũngĩũka nĩ niĩ JJ wakũ, nĩ niĩ njaragia kũu. Rĩu rĩ mũtikĩnjĩkĩrĩre rwĩmbo ngĩine niĩ ngenire ĩ Ngai. Thimũ ĩyo yakwa ndiĩ kana ĩna kĩrĩa. Ĩĩ rĩu nĩgetha ngĩine, na ndireciria nĩ anjũĩ na marĩtwa rwĩho. Akorwo hatirĩ tũine thikũ inya ciathira nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa economy na ihenya ihenya. Ndikwendete gũka gwĩka maũndũ maingĩ, ngwendete o gũka tu ngene. Na nĩ ndaigua ndakena mũno. Tarora harĩ ici. Hallelujah. Nĩ anjũĩ na marĩtwa, thĩna wakwa we nĩ aũĩ, na maithori niĩ ndĩraga nĩ okaga akangiria. Ndĩna mũmbi wanyũmbire ona thĩ yothe tanombwo, Elohimu nĩrĩo rĩtwa rĩake, anyũmbire na gĩtũmi, nĩ anjũĩ na marĩtwa, thĩna wakwa we nĩ aũĩ, na maithori niĩ ndĩraga nĩ okaga akangiria. Njĩkĩrĩra rwĩmbo rũu thikũ inya ciathira. Reke tũine rwĩmbo rũu tondũ nĩruo ndĩreciria rwĩho, nĩgetha ndikarĩe mathaa ma mũtungatĩri. Thank you Pastor Sir James nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau na Nĩ ũnyamarĩte mũno, nĩ ũkinyĩte mũico waku. Hihi we mũrata wake nĩ aroka gũkũriũkia. Gũtiramakania ũrĩa economy ĩhana, Ngai no ahane ta ikarire mũno, aikara thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, thikũ inya ciathira no egũka gũkũriũkia. Haleluya. Ũhoro nĩ wakinyĩire Jesũ wa Nazarethi, Lazaro mũratawe arwarĩte akirie gũkua. Magĩterera Jesũ thikũ iria mendaga oke, no Jesũ ndaigana gũka. Nĩũkinyĩte mũico waku. Hihi we mũrata wake nĩaroka gũkũriũkia. Nĩũnyamarĩte mũno, nĩũkinyĩte mũico waku. Hihi we mũrata wake nĩaroka gũkũriũkia. Gũtiramakania nyũmba ĩyo ĩhingĩtwo, mũciĩ ũcio mũharaganu, biacara yothe ĩkinyĩte mũico, thikũ 4 ciathira, thikũ 4 ciathira, thikũ 4 ciathira. Indo ciaku cianatahwo, nũkaga gũkwarĩrĩria. Thikũ 4 ciathira, no nginya Jesũ oke, tondũ wĩ mũrata wake. Egũkũriũkia ta Lazaro. Nĩũnyamarĩte mũno, Hihi nĩũkinyĩte mũico? nĩũkinyĩte Mathĩna macio mothe ũragerera, gũtiramakania, akorwo wĩ mũrata wa Jesũ, nĩaroka gũkũriũkia. Akorwo wĩ mũrata wake, thikũ 4 ciathira, nĩegũka gũkũriũkia. Nĩũkinyĩte mũico waku. Hihi we mũrata wake nĩaroka gũkũriũkia. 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 God bless you. Thank you so much, Sir James. God bless you. Appreciate Pastor Lillian Young. Ah, muhure rũhĩ rwega gũkĩra rũu, a better one. Thank you. Nĩ ũru ũke na wage gũtungata narĩ gacunjĩ, na nĩ ũtungatĩte kĩgongona gĩkĩ for so many years, ona Ngai agĩaga gũtwara mũkũrwe-inĩ, kĩrathimo kĩu kiumĩte o gũkũ. Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Ona ningĩ nĩ kũririkana gũka gĩcagi, tondũ gĩkĩ ti gĩcagi okire. Thengio nĩ gũka gĩcagi kũrora mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa, na nĩ wakĩona ona Pastor Charles nĩ acokire gĩcagi, na nĩwona nginya ũrĩa akĩnorete. Thutha ũyũ. Thutha ũyũ nĩ gũcoka gĩcagi. So Pastor Lillian, God bless you, God bless you so much. Nĩ thiĩte nginya hau kanitha wake ũrĩ agĩaka, na nĩ ngũka rĩu kũhunjia, nĩ ngũka because you are my sister. Thank you. Wasaimo, Wasaimo anjĩra those two young men mekũ 5,000 mũthiĩ mũrĩe thigũkũ, nĩ ekũmũrĩhĩra nyũmba mweri ũmwe. Koguo mweri ũmwe, mweri 2 nĩ ũkũ ũgwĩka atĩa? Nĩ wamarĩhĩra, nĩ amarĩhĩra already. Nĩguo, young man, rĩu you have your mom there. Rĩu icio ingĩ mũthi mũrĩe thigũkũ, na ndauga mũndũ ũngĩhota kũma support in any other way, make them feel good. Rĩu wĩra ũcio mũriganĩtie. Merry Christmas. Merry Christmas. Ndauga ũguo tondũ I know some of you will not be here on Sunday. Nĩ wega kwaria ũhoro wa ma. Mwĩre Merry Christmas. Merry Christmas. MCA, ndũkahenio atĩ amwe nĩ magakorwo gũkũ, amwe magakorwo mainũkĩte mweri 22 na 23 ũguo. Arĩa megũthiĩ thigũkũ na tũtigakorwo nao Sunday, tunawaombea safari njema. Wale watabaki hapa, njoo kwenye ibada, we continue worshiping God. We wish you the best this great season. Muthikabu witũ nĩ mũye rũtha until kesha ya 31st nĩguo agoka, and from there tũgĩthiĩ na mbere. Kwoguo Niĩ hakwa na atungatĩri ndamwendithĩria thigũkũ njega, thabarĩ cianyu ciagĩre, gũtikagĩe mũndũ ũkũgĩa mũtino Amen. when you are driving home or when you are walking home. Amen. Gũtikae kũgĩa mũndũ ũkũrwara this season. Amen. Gũtikae mũndũ ũgũte mũciĩ this season. Amen. Gũtikae mũndũ mwekũhĩtania na andũ ao this season. Amen. Ũngĩrauga ameni nene. Amen. We wish you the best. Thank you. Mũrĩe na mũhũne, na arĩa matarĩ Ngai aromatũmanĩra. Amen. Magogo marĩ o kuo. Yes. Magogo marĩ o kuo. Yes. Magogo marĩ o kuo. Eh. Mwanake ũcio ndekũĩ nĩ mekũrĩa thigũkũ, no mwatuĩka mago. Magogo. Utĩria ũcio mũreganĩtio, mwĩre Ngai agũtũmĩre kĩgogo gĩaku kĩrĩa ũtarĩ this Christmas. May God give you. Amen. Don't forget, mweri 31st Sunday twĩna service rũcinĩ na twĩna kesha hwainĩ. Ruka 17 twĩna kesha hwainĩ. Ruka 17. 17 mũhari wa 11. Ndagĩka nini mũno ngũbundithia mũtugo ũmwe Ngai endete mũno gatagatĩ ka mĩtugo ĩrĩa a-encourageaga Christians gũkorwo nayo, mũtugo mwega wa ngatho, the good habit of giving thanks. Tuthomere Charles, Ruka 17 mũhari wa 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, Gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, katika harakati zao za kuelekea Yerusalemu, marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthiĩ Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili. Jesu agĩtuĩkanĩria Samaria Na Galili. Na Galili. Na agĩtonya mũciĩ ũmwe, Agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ. Agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ. Na marũgamĩte haraya, Marũgamĩte haraya tondũ, as you know, mũndũ angĩarwarire mũrimũ wa leprosy, wa mangũ, wa gũtinĩkanga ciĩga na kũgĩa ironda itarahona, warĩ mũtugo wa Mũisiraeli atĩ we wĩ mũthahu na ndwatukanagio na andũ arĩa angĩ ndũkamagwatie thahu. Koguo watuĩkaga kĩmene, watuĩkaga rejected. Mũndũ mũne auge ĩĩ. Ĩĩ. Ngwĩraga my friend rũcinĩ over the phone, onakorwo mangũ matitũire macio makũrengekanga ciĩga na kũgĩa maronda matarahona, nĩ kwagĩire mangũ mangĩ matũmaga mũndũ atuĩke rejected right now thĩinĩ wa society ĩno tũrĩ. Mangũ ma mbere marĩa senior nũĩ nĩ marĩkũ marĩa matũmaga mũndũ aigue kũraihu, eh? Atĩ tĩndũ ndwarie njigue. Tũtiarie tũiguane. Mangũ mangũ macio nĩ mathirire ma mũndũ kũrekengeka ciara ũkaigwo haraihu. They are not there. Ndawa nĩ ciokire, wagĩa maronda nĩ ũhonaga, no nĩ kwagĩire mangũ mangĩ mokire matũmaga mũndũ aigua haraihu, makũhara, makwaga mbia, ma poverty. Nobody wants to be associated with a poor man. That's macio ona ciama igĩcagũranagwo kũringana kana wĩna mbia kana ndũrĩ. Ona ũkaigua andũ merana atĩrĩ, ai, mwekĩra nyina acikũ hau rĩ, ai, ngiri nĩ arĩonaga kĩama kũruta o Sunday kweri mai ũcio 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 nĩ agũtũ ũcio nĩ, hey! Nĩegũtũtanga. Acio nĩ agũtũtanga. Ta njũria ũcio mũriganĩtie nĩ ũrĩa waikio kĩrathi kĩu gĩa nĩ agũtũtanga. Ai, ũcio nĩ agwĩka atĩa? Nĩ egũtũtanga. Nĩ agũtũtanga. Mũtungatĩri Lilian Young nĩ oĩ, ona mũthikabu wakwa nĩ oĩ, ona mũtumia wakwa nĩ oĩ, ona seneta nĩ oĩ, nĩ tũrĩ twekĩrwo ithabu-inĩ rĩu rĩa nĩ egũtũta. Nĩ egũtũtanga. Ndiũ kana nĩ mũraririkana Bishop he hĩndĩ ĩmwe atwaire karũgano, aini arata ake mamũhenirie mathi kuona wakiri. Nĩ mũraririkana athiĩ kuona wakiri. Wakiri. Nĩ tũkinya harĩa tuone kĩ wakiri. Hĩ, akĩkĩmera gĩthiĩi muone kĩ, muone wakiri mwarĩkia. No nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, aya mena cira ũrĩkũ? Ribarori wakiri rĩ oima kũ? Na agĩkĩmarekereria mathiĩ tondũ ena mangũ makũhara. Makũhara. Mũndũ mũne auge ĩĩ. Ĩĩ. Tũrathiĩ o kahora ndagĩka 30. No nĩ acokire arĩ o mĩhang'o-inĩ yake rĩ, agĩtwanga nĩ mũndũ ũngĩ, agĩthiĩ akĩmakora harĩa mekuonaga wakiri. Na akinya ho nĩho amenyire wakiri ũyũ ndauma wakiri ũrĩa egwĩcirĩtie. Wakiri ũyũ nĩ nyama ĩ metha igũrũ, na tondũ ndarĩ kĩndũ nĩkĩo mamũtigire mamũhenia mathiĩ gwĩka atĩa? Kuona wakiri. Akĩmakora akĩmoria, haiya, wakiri, wakiri nĩ hĩndĩ ya kĩ e metha igũrũ? Gĩkaĩ nĩ mwakĩmuona wegaĩ. Nake akĩambĩrĩria kwĩraga andũ ndathiĩ kuona wakiri, tondũ nĩ kũrĩ mangũ malak. Mũndũ ũcio ena wendo no nĩ atigagwo nĩ andũ tondũ ndarĩ kĩndũ, nĩ aregagwo handũ tondũ ndarĩ kĩndũ. Ndoka gũkũhoera Ngai arokũruta mangũ-inĩ ma gũthiĩ kuona andũ mathiĩ kuona wakiri. Mũndũ wanekwo ũguo guoko igũrũ, mũndũ wanathinĩkanio handũ nĩ kwaga kĩndũ guoko igũrũ. Ũĩ, ndwoe wega. Mangũ ma kũhara, mangũ ma kũhara marokweherera in the name of Jesus. Ngai, gũkĩrĩ angĩ maikarĩte thĩ gũkũ na marathikĩrĩria me online, mangũ make nĩ tondũ ti mũhi ti mũhiku. Rĩu arĩa ahiku mamuona okĩte makera na athuri aitũ. Ah. Atĩ athuri aitũ, ona harĩa andũ maraina atĩ fungeni milango Anakuja. Ono arũgamĩte na saa ngirĩthi akauga Ngai nĩ gagĩthĩ ime aregagwo tu tondũ ndarĩ mũndũ nĩ mangũ. Angĩ angĩ nĩ thĩna wa gathura kao ti kega. Gũtirĩ ũcio mũriganĩtie ũmũrie nĩ ũrĩa wanyitwo nĩ mangũ. Nĩ ũrĩa wanyitwo nĩ mangũ. Ũngĩramũria na maku nĩ marĩkũ? Mako nĩ ma Some of us have suffered rejection a lot nĩ tondũ wa kĩndũ ũtarĩ. Ndakũhoera Ngai mwaka wa 2024 kĩrĩa ũragire mwaka ũyũ, Ngai arokũhe 2024. Kĩrĩa kĩratũmire ũregwo, ũrogĩa nakĩo 2024. Mũndũ ũmwe nĩ auge "Ĩĩ." Makĩrũgama kũraihu. Oh my God, amwe aitũ tũikaraga tũrũgamĩte kũraihu tondũ ũramenya ndũgwĩtĩkĩrwo, ndũkwendwo. Makĩrũgama kũraihu. Makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene. Woi, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene. Makiuga atĩrĩ, makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ, Jesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. Ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai, ona kana ndirĩ mũthomu kana ndĩ mũthomu, kana ndĩ mũhiku kana ndirĩ mũhiku, Kana ndĩna mbia kana ndirĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ ithuothe twĩna Jesu mũnene witũ. Oh yes. The bottom line, twĩna Jesu Mũnene utĩri witũ. Ũcio mũriganĩtio mwĩre twĩna Jesu. Twĩna Jesu. Ti mũnene waku. Ti mũnene waku. Ndũmũinainio mwĩre ti waku. Ti waku. Ĩĩ. Ĩĩ. Jesu nĩ witũ ithuothe na gũtirĩ kĩndũ atangĩoya Ĩĩ. na gũtirĩ kĩndũ atangĩthondeka. Mũndũ ũmwe nĩ auge "Ĩĩ." Ĩĩ. Ngai ũrĩa woyaga rĩ Yes. gũtirĩ ũcio mũriganĩtio mwĩra Ngai arokuoya. Ngai arokuoya. Ngai arokũrogota. Ngai arokũrogota. Twarĩkanĩrie Ngai nĩekaga atĩa? Nĩ Nĩ arogota. arogotaga. Ngai aro Kũrogota. Ndũhutĩrie ũcio mũriganĩtio mwĩra Ngai arokũrogota. Ngai arokũrogota. Mũjesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. I came to tell someone, Ngai ũyũ nĩ arĩ tha. Yes. Cry unto him, he is a merciful God. He is. Tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, Nake amona. Thiĩi mũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Ngai arokuona. Yes. Uga ĩ. Ĩĩ. Ngai arokuona. Ĩĩ. Ngai arogũtũma. Ngai arokuona. Ngai arokũneanĩrĩria. Ah, ndũranjigua. Ngai arokuona none thĩna waku Ĩĩ. na agũtũme harĩa thĩna ũcio ũngĩthirĩra. Ngai arokũhe connection. Ngai arokũhe connection. Yes. Ngai arokũhe solution. Yes. Ngai arokũhe andũ. Yes. Mwaka wa 2024, Ĩĩ. mũtungatĩri Lilian, Ngai arogũtũmĩra itonga. Ugame nĩ ndungu. Amen. Akĩmona akĩmera atĩrĩ, Thiĩi mũkeonanie thiĩi mũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Mwaka wa 2024 nĩ mwaka wa kwĩonania what God can do. Ah, Yes. harĩ mũndũ ũkuga ameni? Amen. 2024, uga niĩ Niĩ Sir James Charles. D the Charles, ndauga Sir James. Ĩĩ. Niĩ Niĩ Sir James Charles. Tũtikahĩtanie, nĩ niĩ ndĩrahunjia tiwe. Tũtikahĩtanie. We tũtigatangane. Hallelujah. Niĩ Niĩ Sir James Charles mwaka wa 2024 mwaka wa 2024 nĩ ndatangatha nĩ ndatangatha ndikũhithwo, ndikũhithwo, ndigũikara rungu, ndigũikara rungu, ndigũikara thutha, ndigũikara no thutha, nĩ ngũrũgama no nĩ ngũrũgama ndĩonanie ndĩonanie atĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Ĩĩ, Ĩĩ, njata yakwa njata oya yakwa guoko na igũrũ uge njata yakwa njata yakwa nĩ gũcangarara, nĩ gũcangara, tawa wakwa tawa nĩ wakwa ũkũmũrĩka, nĩ ũkũmũrĩka, nĩ ũkuoneka, nĩ ũkuoneka, na andũ-rĩ na andũ-rĩ nĩ megũka kũrĩ niĩ megũka kũrĩ kũgĩra ũtheri. Kũgĩra ũtheri. Oya moko macio na igũrũ, hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega. Hey, thank you, Jesus. I declare Declare that nothing will stop me from shining. Amen. Nothing will stop you from shining. Amen. Whatever you do in business, it will shine. Amen. Kĩrĩa gĩothe ũkũhutia na moko maku mwaka wa 2024, ĩĩ. Hey. Hwaĩ mũtungatĩri Zakayo aranjĩrire atĩrĩrĩ, ũthuĩre andũ a kanitha wa priesthood headquarter atĩrĩrĩ, mwaka ũrĩa tũrathiĩ rĩ, andũ maragũthwo double double. Amen. Ĩyo nĩyo prophecy yake. Thiĩ ũmere nĩ double. Double. Nĩ double. Double. Nĩ two by Two. Ah! Hey. Mũthuri ũmwe, Ngai no akũgegie nĩwona niĩ ũguo ndĩ na mũgũnda Zambia. Mũthuri ũmwe ũtũire anũmĩrĩire online arokire aranjetha, aranjĩra niĩ njikaraga Zambia, nĩmaga mbembe Zambia, na Ngai aranjĩrire njũke ngũnengere mũgũnda ndĩ naguo Zambia. Ona ndiũĩ Zambia nĩ rũgongo kana nĩ kĩanda. Nĩ Zambia. Ena eka 5,000 cia mbembe in Zambia. Very rich man. Ndĩreciria no ngataraigua wega. Ndĩramũthimathima, arahũrĩra arĩa me Zambia, aramera ndĩna mũtungatĩri haha na ndĩrenda harĩa he eka ciakwa 5,000 rĩ, tũmenye tũramũrengera kĩ. Ndĩrarigwo atĩ ĩka ngũthiĩ Zambia i andũ a Ngai, kaĩ ĩka ngũthamĩra Zambia. Nĩ bye bye. Good night. You know, I'm giving you this testimony tondũ nĩ ndaigĩrĩire mahoya harĩa na he kĩndũ ndahoire na Sunday ngĩmwĩra Ngai nĩ aheire eka 5 na Naivasha. Rĩu arandutire o Kenya, arandwara o Zambia. Zambia. Andũ a Zambia, andũ a Zambia. Kenya, Kenyans metagwo Kenyans, ĩ Zambia. Zambians. Zambians. Zambezi. Nĩ Zambezi. Rĩu niĩ ndĩ mũ Zambezi. Ah, mũ. Eh? Nĩ mũhanaine? Nawe. By the way, ũhana mũ Zambia. Brother, nĩ tũthiĩ Zambia. I'm telling you, kwĩna kĩrathi, ndĩrakũhe ũira ũyũ tondũ kwĩna kĩrathimo kĩnene gĩkĩrĩte nginya mĩhaka we ĩrĩa ũreciria. Yes. Ah, Hey. kũrĩ andũ Ngai arathamia bũrũri ũyũ amatware mabũrũri mangĩ, amatheremerie mabũrũri mangĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndeciria Zambia, ona ndamĩthomire history-inĩ anga geography. But someone came all the way from Zambia and he told me he hĩndĩ ndacenjagio higo India, ngĩra ndagĩtarĩ mareke njĩkĩre rwĩmbo mũkĩnjenjia higo, na rwĩmbo rũu nĩruo rũgũtũma njũkĩre, tondũ nĩerĩtwo no age gũkĩra. Agĩkĩra ndathengete, ona ndoĩ kwĩyũmia, oĩ ndathengete gĩtĩ-inĩ Ngai ndathami, harĩa arĩkĩirie gũthĩnjwo rwĩmbo rwahũrĩte maita ta 10. Akiuga, one day when I go back to Kenya, I want to see this young man and I want to bless him. Let me tell you, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka, gũtirĩ andũ Ngai atangĩkũrehera. Mũndũ ũcio mũriganĩtie andũ mũinainie ũmũrie ũiguaga rĩ, ũiguaga wekwo atĩa? Ũiguaga wekwo atĩa? Double, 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 double. Tũcaitani twa 2023 na tũkoma tũrĩa tũrateng'eragia na ithuĩ 2023, tũtaimono tũrĩa twakũguthũra 2023. Reke ngwĩre, 2024 we are declaring it on this altar. Tũtirathiĩ na maroho macio, tũtirathiĩ na rejection. Yes. Aca, tũtigũikara kũraihu, ithuĩ tũtiragũikara kũraihu. Ehe, ithuĩ tũrĩ a kwĩrwo rĩu thiĩi. Yes. Tũtirĩkaga mathabu kana nĩ ngũinũka kana ndikũinũka. Ĩhĩ, ngari yaku nĩ kũmĩcokia na thutha. Ũguo, ndauga ngari yaku ũkauga ameni. Amen. Ona maguta mangĩthiĩ ciringi 3,000, ngari yaku nĩ ĩrĩcokaga na thutha betũrũ-inĩ. Na ndĩrauga ngari yaku, na ndiũĩ kana ndũranyita. Ĩkanyua maguta na ĩgathiĩ gĩcagi na ĩgathiĩ wĩra na ĩkagĩra mamu wanyu Yes. na ĩkagĩra baba wanyu. Atĩrĩrĩ, no kaingĩra ndege. Amen. Ndĩrarĩria ũ? Niĩ. Waiganjo ũkaingĩra ndege, ti nduthi. No waiganjo ndũranyita. Ti nduthi, ũkaingĩra ndege ũrĩhĩte na mbia ciaku iria ũhetwo nĩ Ngai waku, tondũ nĩ ndĩraiguithĩka, nĩ ndĩraiguithĩka. Yes. I am convinced. Yes. Andũ arĩa maraikarĩte kũraihu mwaka ũyũ, arĩa mareroragĩra maruta, makerorera maũndũ me kũraihu, tondũ we ndarĩ na ũhoti, akerorera maũndũ me kũraihu, akerorera nguo ikĩgũrwo, akerorera nyũmba, akerorera kũraihu. I am convinced God is bringing them closer. Yes. God is bringing them close. Yes. In Jesus' name. Akorwo ndĩ na mũndũ ũraigua nĩ ararehwo closer, oya moko maku na igũrũ, hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega. Hey. Hallelujah. Na wega wa Ngai, wega wa Kristo, ndetigĩrire mangũ mao, ndametigĩrire. Andũ no magwĩtigĩre nĩ mathĩna maku, Kristo ndetigĩrire mangũ mao. Amerire rĩu ĩkai ĩ, ihinda rĩa gũikara kũraihu nĩ rĩathira. Ah, ihinda rĩa kũgera ngĩrĩrĩba, ihinda rĩa kwĩhitha, ihinda rĩa kwĩmena, ihinda rĩa kwĩyaga, ihinda rĩa kũnyanywo, ihinda rĩa kũnyararwo, ihinda rĩa kũregwo nĩ rĩathira. Rĩu thiĩi. Yay. Hey! Mũtungatĩri, kwĩ hĩndĩ ũtangĩendirwo nĩ mũndũ. We nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga. Kwarĩ ihinda rĩa kũnyanywo na kũhoya bĩa ũgatigwo, na kũingĩra Kenya bathi ũkahũrwo nĩ ikanga na kĩmacini kĩrĩa kĩathiũrũrũkagio ũkaringwo mũtwe ku. Rĩarĩ ihinda rĩa kũgera ngĩrĩrĩba ya maisha. Ndũrarĩa kĩrĩa ũngĩenda, ũrarĩa kĩrĩa ũrona, ti kĩrĩa ũrenda. No wende nyama, no nĩ matumbo maroneka. Nĩ maica ma kũgera ngĩrĩrĩba. Ti atĩ ndũngĩingĩra kwa Mr Price ũgũre nguo, nĩ ũrenda ona kamwĩrĩ wĩnako karũngarũ kangĩkĩra fitting, no ndũngĩhota. No nginya ũthiĩ harĩa bishop atwĩraga hakĩ hayako Na ya na mwana. Ya mwana mũragũra hamwe, yako we mũgima na mwana nĩ imwe, tondũ maica maku nĩ makũgera Ngĩrĩ. Ngĩrĩrĩba nĩ ũndũ wa thoni na mathĩna ũrĩa magũtindĩkĩte. No Mwathani arauga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a gũikara kũraihu, inyuĩ a kwĩrorera maũndũ me kũraihu, inyuĩ a guota maũndũ mwĩ kũraihu, inyuĩ mũmathomagĩra ngathĩti-inĩ, inyuĩ mũiguaga makĩario nĩ andũ arĩa angĩ, inyuĩ mũcionaga kwene ici, inyuĩ mũiguaga ngari ikĩrurumĩra kwene. Hey! Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, thiĩi. Thiĩi mũkeyonanie. Go and show what the Lord has done. I say 2024 I will show myself. Na 2024 nĩ ngwĩyumĩria. Ah. 2024 nitang'ara. Tang'ara. Mazee, nitang'ara. Tang'ara. Ah, we si wewe, ni mimi. 2024 ninadunga vizuri, nitadunga. Tũraria ũhoro waũ? Wakwa. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ninatokelezea. Natokele. Nina Natokelezea. Hata kile wewe wauga. Ah, what is your problem? Sio wewe umesema. Ah, ni nani amesema? Kristo. Ne Jesu wauga thiĩi, tokelezea. Wĩra ũcio mũriganĩtie, tokelezea. Tokelezea. Ah, ngoja rĩu korwo nĩ anake a matukũ maya, hangiuma na rwĩmbo rũrĩa tokelezea, hangiuma na rwĩmbo rwa tokelezea. Ĩĩ. Eh? Hau ndĩ tiho hakwa, hau ndĩ tiho hakwa. Mwathani nĩ athana, thiĩ ũgeke atĩa? Ehe, thiĩ ũkeyonanie. Ndathikĩrĩria, thiĩ ũkeyonanie. This is faith. Ĩra ũcio mũreganĩtie, amka. Amka. Mwĩre inuka. Inuka. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Inainia mũndũ, mwĩre amka. Amka. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Ngai, Ngai ũrĩa ũtũmaga biacara ya mũndũ ĩgĩe customer, Ngai ũrĩa ũtũmaga nduka ya mũndũ ĩiyũrĩrĩrwo, Ngai ũrĩa ũtũmaga nduka ya mũndũ ĩiyũrĩrĩrwo nginya matirwa, Ngai, ah! Ngai ũcio. Ndũrĩ wathiĩ nduka-inĩ ya mũndũ ũkona nginya hatirĩ space ya kũgũra, andũ othe maiyũrĩrĩire hau? Karĩ kĩ katarĩ tokelezea? Katarĩ tokelezea? Mũndũ ũmwe ndauga nĩ tokelezea. Ngai Tokelezea. Agatũma andũ na kũrĩa ũrĩ, Ngai akamera thiĩi, ndĩrenda mũthiĩ hang'ania. Ngai ũcio arotũma. Hakĩrĩ mĩkawa ũingĩraga gũtirĩ gĩtĩ, nginya ũroria wĩita, "Where do we sit?" Na ti atĩ nĩguo mũkawa ũrĩa ũrĩ o kũu, no nĩ gwathwo wathirwo, tondũ mũndũ ũcio nĩ wa gĩkundi gĩa rĩrĩ. Ũkĩra, thiĩ wĩyonanie, enda ukafanye kazi. Arĩa matũire makunĩkĩtwo mawĩra-inĩ mao ndonekaga ona ndaheagwo ka promotion, nĩ mwaka wa tokelezea. The boss will see you. Yes. The boss will see you. Yes. Eh! Eh, Auga ninatokelezea. Tokelezea. Sande ndakwĩrire akorwo wĩ mũndũ wa tũtawa, thiĩ ũtũrore, ũtwĩre tũtawa tũtũ we niĩ nawe 2024 tũtirĩ hamwe, nĩ mwaka wakwa tokere na Ngai nĩ egũkũhe kariri. Ndaigua riri nĩ auga atĩ akoragwo arĩ under 18 na nĩ ma na mũndũ ũyũ ti mũndũ mũnini, aca waigua ngĩtarwo ha ancestor. Rĩu ũyũ ngwĩciria ona ndiũĩ ekĩinĩ. For our fathers. But look at her. Look at her. She is an example that you can grow in age, but glow in body. Glow. To nginya ũkobokane. Na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 55 na nĩ wakobokanire. Ngai no akwĩre tokelezea the way you are. Ah, gũkĩrĩ andũ tũgwĩka ũhiki wao 2024. Oh haha. Oh haha. Oh haha. 2024 gũkĩra andũ mekwamũrwo o haha, mahũrwo kanjũ ya ũtungata o haha. 2024 gũkĩra andũ tũrahoera visa nikosa, nĩ ndĩrona andũ magĩ travel, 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 milango inafunguka. Yes. Hey, tuna Tokelezea. ndirakoigua tuna Tokelezea. Ai, ndirakoigua nina Tokelezea. Ũguo reverend wanyona 2024 ngĩkinyũkia ũguo ta ya ngamba-inĩ, ta nyau ya ngamba-inĩ, wona ngĩkinyũkia ũguo ũkaririkana nĩ ndakwĩrire nĩ mwaka wa Kutokelezea. Wakilisha, tokelezea, unawakili Na nĩ wakilisha. Mwaka wa tokelezea. We shall sign whether the devil likes it or not. Boni ni mwaka wa tigũikara ũguo on and off tatawa wa disco, ndũramenyeka kana wĩ kuo kana ndũrĩ kuo. Hapana, we shall show off the success of the Lord. Amen. He has told us to go. Tukiraga andũ, this is what God has done. Oh, yes. This is what God has done. Arakwĩra atĩrĩrĩ, you shall testify. Utatoa ushuhuda. This is what God has done. In short, testimonies after testimonies. Amen. Ushuhuda baada ya mwingine. Kama huyu jamaa nilimwambia analinga kuwa na magari mawili na alikuja hapa akiwa hohe hahe. Hata wewe si hohe hahe. Wewe si wewe wokete we hahe hahe hohe. Ana hoho. Okite ho. Rĩu ngari yake nĩ ĩrathimwo ũmũthĩ. Amen. Na he kangĩ, he ndiũ kana nĩ karĩa kaingĩraga na thibindi ya 400. Nĩko karĩa karũgamagĩra mũrango-inĩ wa kanitha, ngwĩciria ciragia kaingĩre gũkũ gathome. Wainai ai Macaria, Ngai amũhe ngari nene nĩguo werwo nĩ Macaria mũgũthe kĩndũ ĩno kanitha nĩguo ĩthiaga. Bas, nĩ igana maretĩkia. I will have testimonies. I will have testimonies. Yes. You know what Jesus is saying? Ndangĩgũtũma ũkeyonania ũtarĩ gĩa kuonania. Ah! Yes. Hawezi kutuma ukajionyeshane kama hauna kitu cha kuonyesha. Ũguo no nginya gũkũne kĩndũ. Tũthome tũrĩkie, mũthuri. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, Gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga, hĩndĩ ĩrĩa matokelezeaga, makĩhonio magĩthera. Borengere hau. Rĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Makĩrora makiuga, Ngai, kwani nilikuwa serious? Nikitokelezea umekuwa msafi. Yeah. We ũrabatara o gwathĩka. Ngai akwĩra thiĩ. Thiĩ. Uga ĩĩ. Ĩĩ. We thiĩ. Ngai akwĩra thiĩ ũkauge. We thiĩ uge. Akisema enda ukatangaze, nenda utangaze. Because as you are going, as you are believing, nikio ndĩrakũhunjĩria ũgĩe na wĩtĩkio. As you are believing, as we are crossing over to 2024, as we are believing, we shall be cleansed. Amen. Nĩguo kũrĩa wathi kwĩonania rĩ, nĩ ũkamera nĩ niĩ ũcio nyuma na mangũ. Okay? Nĩ niĩ ũcio mũthĩni ũrĩa. Nĩkĩo hĩndĩ ĩmwe bishop atwĩraga rĩmwe nĩ wĩna cabi cia ngari ici ici itikaire wega, itikaire wega cabi icio. Nĩ wĩna cabi? Gũtirĩ nginya mũndũ wĩna cabi? Ĩni ĩni, ndimenyaga nĩkĩ cabi itiganagĩra mũhuko cia ngari, no ya ngĩti nĩ iganagĩra mũhuko, no ya ngari ona mũndũ akĩaria, "Ah, rĩu twaikũrũka kĩanda nĩ kĩ gĩkĩ te kĩanda?" Twaikũrũka kĩanda nĩho ndĩmwĩrire arũgame ha na arũgama. Nĩwe nĩkĩ nĩ tokelezea, ĩtagwo tokelezea kana kũhiũria, nginya kũhiũria. Nĩ no ũhiũrie ya kĩoro. Cabi ya ngĩti no ũhiũrie, Steve? No ũhiũrie cabi ya ngĩti? Ĩhiũragio ya ngari tondũ nĩ ũramenya ndwarĩ wayo, ona bamĩrĩ yanyu ndĩarĩ yacio. Ona kwanyu nĩ kũrĩa gwa kabarabara karĩa getagwo mũbutĩti, mũbutĩti, move straight, karĩa gataingĩraga ngari. Nĩ ũramenya ũguo, no tondũ harĩ ũndũ Ngai agwĩkĩire gũkũ ti gwĩtĩĩa. Ehe, ici maringo nĩ andũ maugaga atĩrĩ, ndaikia cabi mũhuko." Nĩ kĩ aratuonia? Arakuonia atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndagĩire, o nawe no ũgĩe. Ĩtagwo Tokelezi. Ũguo mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũrĩheanaga ũhoro nacio, ũkerwo niĩ hwaĩ ndĩrarĩ gwaku. Nĩ ũramuorota na cabi. Niĩ hwaĩ ndĩragerire hakunja. Arakwĩra atĩrĩrĩ, onawe no ũgĩe. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ti gwĩtĩĩa. Ti gwĩtĩĩa. No nĩ tũkuonania ũrĩa Ngai witũ angĩka. Ũrĩa Ngai. Somebody say yes. Yes. Wangapi wanasema ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo? Yes. Maandĩko moragia atĩrĩrĩ, no ũngĩgwatia tawa, agwatie tawa Coke. owe Aukunĩkĩrie. Aukunĩkĩrie ukiuma wake. Kama Mungu amekubariki, kwa nini ufunike? Kwa nini unyamaze? Atĩ ndiendaga kuonwo. Tiga, reke tuone, twĩtĩkie Ngai. Challenges ta rĩu njiguaga atĩ haha wa Simon akiuga atĩ ndĩrokire kuma Massachusetts ira na ndege ĩyo nĩ ĩrarĩ na karigwo ĩ nĩkĩ rĩu ngarigwo hau ngũkomenti atĩa ndeto-inĩ icio rĩ. Arenda njuge atĩa? Arenda ndĩmwĩra niĩ njũkire nakĩ? No tondũ ndĩ mũndũ mũũgĩ, ngamũrora na maitho ma wĩtĩkio. We aria cia Massachusetts na niĩ soon akorwo Ngai nĩ agwĩkĩire ũguo, ona nĩ no akanjĩkĩra. Tell us what God has done so that we may believe him more. Usifunike. Ĩra ũcio mũriganĩtie, usifunike. Usifunike. Say it. Yes. Utafanya Mungu atukuzwe na utafanya watu wamwamini. Otherwise mwaga kũruta mawũira, andũ megwĩciria Ngai ndarĩ ũndũ ekaga. Onaniai kũna we nĩ ũranjaka we. Onaniai kũna kũna atĩ nĩ mũtheretio. Onaniai kũna kũna atĩ tũtiarĩ a mwena ũyũ, nĩ Ngai watũgũrire. Onaniai kũna kũna ndiekĩraga njuĩrĩ ĩno, ndiahotaga. Show it. Na niĩ nĩ thũire andũ arĩa matongaga. Agacoka ũkamũkora ekĩrĩte mũbuto wa matirio na kĩratũ gĩa sport, ũkarigwo atiriri nĩkĩ mũthuri thai na gĩ t-shirt. No imagine mũbuto wa matirio na sport athiĩte ũguo na gathimũ ka muri kamuci. Tarĩu he thimũ irokire, he thimũ irokire mũthuri iretwo anga flap he no wĩ nayo. Uu, ĩrendio 300 nĩ kĩa kĩmwe kamuru. Ona yakwa nĩ ũhũthũ, nĩ ya merĩ thimũ man ĩretwo Z flap, ĩrahingũrwo ĩkahana TV. Rĩu ndĩrona andũ othe nĩ gũkanyakanya, arahingũra mbere yaku, akahingũra ũguo, akanyakanya. Ona ngarũ yake gwarĩ nayo magwe kana matikagwe, arĩ nayo. No mũndũ ũcio ti gwĩtĩĩa. Nĩ tũraiguana? Yes. Ti gwĩtĩĩa. Kama Mungu amemfikisha hapo, wacha tuone, tusikie, tuamini. Na akorwo ndũ akorwo ndũthiĩte kĩrathi kĩa rogi, tondũ mũrogi nĩ ũrĩa wonaga akaigua ũiru na akaigua ũcio nĩ mũrogi. Njagĩrĩirwo nĩ ndakuona menye Ngai waku nĩ ekĩte ũndũ. Na angĩkorwo tũthomaga kanitha nawe, o Ngai o ũcio no ũngwatie na niĩ anjĩkĩre ũndũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ndũgathiĩ kĩrathi kĩa rogi. Ndũgathiĩ kĩrathi kĩa rogi. Ukiona wamebarikiwa, shukuru Mungu kwa sababu you are the next. Wangapi wanaamini tunatokelezea? Ta, ta, ta. Ah, we guoko igũrũ Ngai one tunatokelezea. O kũrĩa guothe ũkoragwo na ũrĩa wĩkaga na kĩrĩa wĩtĩkagĩria Ngai, 2024 you are going to shine in it. O magĩthiaga ũguo makĩona nĩ mathera Ngai, mathiĩte ũguo mwaka wa 2024, o tũgĩthiaga ũrĩkoraga things are falling into place, things are falling into place. Namo maũndũ mo moka thiĩ wonanie so that we may glorify God. Ndamwĩrire Sunday twĩna mbara nene mũno na Ngai, tondũ atũheaga tũgakira, anatubariki tunanyamaza. Na wewe mũira harĩ kaũndũ Ngai agwĩkagĩra ũgakira nako, akagocwo rĩ, akagocwo rĩ, njokeriai, akamenyeka rĩ nĩ ekaga wainaina. Ngai akamenyeka rĩ nĩ ekaga ũrathiaga magũrũ mũthenya ũngĩ. Ngai akamenyeka atĩa mwaga kũrehe ngari icio hara cithiũrũrũkwo nĩ mũtungatĩri kĩrathimagwo ona nduthi leta we weteire ũkagũra Prado tũmĩthiũrũrũke. Saa hii whatever God has done, show it off, show it off, show it off. You will be giving God all the glory. Show it off. Onyesha, inua Mungu, mtukuze. Na to nginya gukorwo kĩrathimo gĩakwa nĩkĩo gĩaku. Hapana, wewe na yako onyesha. Wangapi wanasema tutaonyesha? Tutaonyesha. Display God, display God. We will defeat the devil when we display our God. Mungu awekwe kwenye mnara, aonekane, ajulikane, athibitike. Nyonaga cucu gacucu chocho kuja kamaes no muthe ndirĩ na ngiri, no wĩna ngiri. Mũndũ wĩna ngiri nĩ aheange na ihenya ngiri. Ndũneange ngiri ya cũcũ, ndũneange ngiri ũrĩa leta. Tarorai cũcũ, look at the cũcũ. Ndũrehange ngiri we. Nĩ mwona riri wa cũcũ? Nĩ mũramuona? Ke tũthiĩ harĩa igũrũ, ũkaha igũrũ cũcũ ĩ, ĩ. Ona niĩ nĩ wangũrĩire ngasi, na ngasi ĩyo nĩyo ndugaga nayo, na ndatũrĩte mĩaka 40 na thitobu. Rĩu ũmũthĩ ũyũ niĩ ndirugaga na thitobu, maguta nĩ ndaigire, ndatũraga njoyaga gatũ. Mĩaka 40 arugaga na kĩ? Na thitobu ona ĩ hau ndiamĩteire. Tũkĩgũra kĩ? Tũkĩgũra ngasi. Nĩyo ndugaga nayo. Ũrugaga na kangasi? Niĩ rĩu ndugaga na ngasi. Ke. Ndirugagĩrĩrwo. Oya. Mwathani akũra. Ndũnungagĩrĩrwo ũkanguonie. Ũka nĩ ndakũhe thigũkũ. The source of Kamaes. Amen. Amen. Rĩu nĩwe ũrahunjia cũcũ ũmenye. Cũcũ nĩwe ũrahunjia. Ũngĩmenya na Ngai nĩ akũtũmagĩra tondũ rĩu nĩ ũrera mũndũ akahutio harĩa ageragĩra. Niĩ ngereire maũndũ manene mũno na nĩ nyũmagĩrĩria. Rĩu 2024 rĩ unatokelezea. Rĩu ona Ngai Nyita nginya nga nĩ nyũmba ũgoka ũndathime. Ngoka kũrathima kĩ? Nyũmba tondũ nĩ wa mĩratha nĩ rĩu nĩ nyũmba. Ũcio cũcũ. Na Mwathani akũrathime. Amen. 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 Ũrathimagwo nyũmba yaku. Amen. Na ona kanitha ĩno harĩa ĩndutĩte nĩ ĩndutĩte handũ hanene mũno tũkĩhingũra gũkũ ndokĩte gũkũ ndĩ mũhunyũku na rĩu baba no araka atĩa na Ngai akũrathime. Tokeleze. Cũcũ ametokeleze. Na tũgũtwarana nake bampa. Tũgũthiĩ ũũ nacio. Na no tũkarathima nyũmba ĩyo wauga. Na igana maretĩkia ta cũcũ. Atĩ gwaku nĩ gũkapakwo ngari nja tũhingũre nyũmba na ti tene nĩ 2024 ũngĩrauga ĩĩ ũngĩrauga ĩĩ atĩ mburoti ciaku nĩ tũgũka na maguta tũgĩcitagararaga tũgĩ Ah! Akĩrĩ mwaka wa tokelezea. Show off what the Lord has done. Don't be ashamed of the blessings of God. And I told you, when you testify of one miracle, you qualify to get another miracle. Ĩro ũcio mũriganĩtie, zungumza ya Mungu. Zungumza ya Mungu. Werĩkia we. Na ũmwe wao ona atĩ nĩ ahonetio akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene. Difference. Tofauti. Kenda matiekire atĩa? Na, Matiacokire. na me haha kenda kenda mũiyũru yaya matiacoki. Thĩna wa mwaitũ, when God blesses you, you never go back to say thank you. You never appreciate God for what he has done. Ta imagine andũ ikũmi no ũmwe wacokire ona gwathire atĩa, acio angĩ mathire biũ. Ndinauga ũthiĩ ũthiĩte. Remember to go back where you got your blessing. Na muthikiririe, because I finished. Akĩhondoka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene. Ehe. Agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu. When you realize God has blessed you, go back with thanksgiving. Rudi na shukurani. Number 2, go and worship him. Agĩturumithia ũthiũ thĩ. He worshipped. Akĩmũcokagĩria ngatho. He gave thanks. I thought indo ici ndĩramwĩrĩte mũke nacio igũtuĩka part ya thanksgiving ya mwaka ũyũ. No rora 1 2 3 4 5 6 7 8 na icio ndaneana 9. That's exactly what I'm preaching. Kumi na mweri 23 mũrorete gĩcagi ũguo. No ndũnacokia ngatho nĩ mwaka. Ndũnarehe kĩndũ kĩngĩrĩo nĩ mũndũ ũngĩ na twĩ season ya gũtugana. Ndũneciria we ũhana andũ acio angĩ kenda. Ta hutĩria ũcio mũriganĩtio mwĩre kũhanaga atĩa we. Nginya kũrĩa ũreringaringa kaĩhanaga atĩa ni. Why? Kwa nini? Kwa nini hatuna tabia ya shukurani? Kwa nini? Ukiya mũndũ ngiri akwĩra chonjo. Mani wa mũndunga ngiri akwĩra chonjo mzee. Chonjo ni tu. Ati wazi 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 na wazi. Ngiri yakwa ndakũnengere wanjĩra wazi na wazi. Nĩngakũne rĩngĩ. Rĩu amwe nĩguo twĩkĩte Ngai. Amekubariki na afya, amekubariki na familia, amekubariki na kazi, amekubariki na vitu mingi, lakini hauna shukurani. Ndũrĩ ngatho. Elibo wewe. Andũ ikũmi mũndũ ũmwe tu nowe weciririe, ai, what has happened to me, even before I show off to people, let me go and show off to God. Even before I tell people what has happened, reke thiĩ njĩre Ngai nĩ nyonire. Kamũira ndĩte ngiri ici rĩ, reke nyambe ndute gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Let me, let... Tabia ya shukurani ikiondoka katika maisha yako, mnakosana na Mungu. The habit of giving thanks. Ona to Ngai tu nginya gucokeria andu ngatho. Ndimwiraga atiriri, mama, mundu ucio akuhikirie ri, ni uĩ kana nĩ agũrũkaga? Angĩkorwo nĩ agũrũkaga, ũtangĩkĩmenya angĩgĩgũita ũtukũ, wagĩrĩirwo nĩ rũcinĩ wamũkora akomete o wega, ũkera Ngai, "Oi, thank you, thank you Ngai nĩ kũiga mũndũ ũyũ kũ." Gũtirĩ andũ moragagwo, si watu wanauana. When you see your wife or you see your husband or you see your children or you see your mother or you see your father, you should thank God for them. Sio kawaida, sio? Thank God for everything. Ona waingĩra matatũ wacokerio change, ikanga no rĩgũthũkĩrie mũthenya, rĩkwĩrĩte ai ti change. Change gani? Si wewe si umenipatia? So na hĩndĩ ĩyo mũnete matano, ũkaigua to kũgũrũka atĩ nginya ũyũ nĩauga Ngai ndũrĩ wekora hau. Ikanga rĩkwĩrĩte, "Wewe, wewe, wewe, hiyo wizi mnazoea kwa matatu utaniletea." Ukamure msee nginya gethweri gĩaku tiga we msee, si nilikupatia 500? Sikia, igua hiyo na menyere na kanua kana igua hiyo. Sikieni huyu ati 500, hauwezi niibia wewe mwizi. Ukarigwo atiriri, nĩ ndĩmũrume ũguo nginya gũcokerio change yaku ũguo waguo nĩ ũraikanga rĩu thank you, tondũ no akũgiĩre icio. Everything that happens in your life, learn to thank people and thank God. It is not normal. Ti maũndũ mothe makorwo me kawaida. Mũndũ ũmwe nauge ĩ mũndũ ũmwe tu nowe wacokire. Thikĩrĩria, acoka, what happened? Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, Agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Githĩ matitheririo 10? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Ũguo nĩguo Ngai aroria, kaĩ marĩha andũ acio ndathimĩte aingĩ rĩ? Kaĩ mekũ andũ acio ndugĩte ũguo rĩ? Kaĩ mekũ? Ehe. Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai? Gũtirĩ ũcokire o mwe, gũtirĩ ũcio wonekire ũgĩire mũrigo wa gũka gũkumia Ngai nĩ ũrĩa ndĩmwĩkĩire. O tiga ũyũ mũgeni. No ũyũ kwanza nĩ mũgeni. Nake akĩmwĩra, We nĩ mũgeni. Ĩĩ. Ti wa kũu. Andũ a kũu nĩ mamenyerire Ngai. Eh, nĩ mamenyerire nini atadu. Ah, githĩ ti ũrĩa wana haha? Githĩ ti kĩmwana kĩrĩa kĩa Maria? Githĩ ti Jei? You know that language? Ah, Jei ndarĩ ũhoro, hata hatajua sikuwa. Eh, hata notice. Ah, huyo mzae hata notice kũmenyera kĩ mũgeni nĩwe wacokire na ngatho. A stranger. I better be that stranger. Naomba niwe that stranger that will go back to say thank you, Lord. Naomba uwe wewe niwe mgeni, utarudi kwenye madhabahu, utarudi kwa Mungu umwambie thank you. Listen, the difference. Soma. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre. Rĩu nĩ rĩa kerĩ erwo kĩra wĩke atĩa? Wĩthiĩre. Ehe. Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ndĩmũrie, ha mbere mekwĩrwo atĩa? Mekwĩrĩtwo atĩa? Ndũcokia ha mbere we. Nĩkĩ ũreka? Cokia ha mbere. Charles, ndũhathomage. Verse number 14. Nake akĩmona akĩmera atĩrĩ, Akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga, makĩhonio magĩthera. Makĩhonio magĩthera. Ũguo nĩ mahonio na mathera, okay, na methiĩra. Ũyũ acoka, coka hau ha mũico, acoka. Aturia maru erwo atia? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, ũkĩra rĩu wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ũguo arĩa nĩ matheririo no matinahona. Kenjoke o hau. They were healed but they were not made whole. Kenjoke haha. They were healed through prayer, tondũ nĩ kũhoya mahoire tũiguĩre tha, matherio, no matinaheo guarantee atĩ matingĩrwara rĩngĩ. There is a difference of being healed and being made whole. Some people are healed but they are not whole. Ũguo kĩu warwarĩte tondũ ndũrĩ whole no No ũrware ũrware rĩngĩ. rĩngĩ. Ũguo aya tũtiũĩ kana nĩ marwarire rĩngĩ, na nĩkĩo muonaga nĩ tũrathimagwo, no kĩrathimo kĩu gĩgaikara gĩgĩthiaga. Ũrarĩ na mbia na ti torĩ, ũrarĩ mũhiku na ti ta wĩ mũhiku. Nĩ tũgĩikara after 1 year tũgakũria mũthuri ũgatwĩra nĩ mũthuri, tondũ you are healed but you are not made whole. When you give God glory for what he has done, that is when your miracle becomes whole. Wacokeria Ngai ngatho tondũ haha ha mbere nĩ kũhoya mahoire maiguĩrwo tha, makĩiguĩrwo tha, makĩrwo thiĩ mũkeyonanie. No ha kerĩ acoka na ngatho na wĩtĩkio. Jesu amwĩra rĩu ũkĩra ũthiĩ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ti kũhoya gwaku, ti kũrĩra, ti gwĩtana. Ikinya rĩu wacoka narĩo na gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gwatũma ũtuĩke whole. I pray, I pray atĩ we ndũgũkorwo ũrĩ arĩa maheirwo kĩrathimo magĩthiĩ ona ndũrĩ wagayana kĩndũ na Ngai. Wa guoko kũmwe uga, Mungu nifanye mzima. Mungu nifanye mzima. Mungu nifanye mzima. Mungu nifanye mzima. Mungu nibariki kabisa. Mungu nibariki kabisa. Na baraka zitulie kwangu. Na baraka zitulie Uga kwangu. amen. Amen. Irathimo cia gũka igĩthiaga. Kũrwara ũkĩhonaga, ũkĩrwaraga ũkĩhonaga. Tunasema leo kwa hii madhabahu 2024 is not your portion. Yes. Somebody say I will be whole. I'll be whole. Somebody say I will be whole. I'll be whole. Rũgama na magũrũ maku. Stand up on your feet. Oya moko maku na igũrũ. Yes, Lord. Ũtumũre kanua gaku ũtare irathimo iria Ngai akũhete mwaka ũyũ. Hesabu, zihesabu. Ũkĩmwĩraga thank you. I want to hear you pray. Thank you, Jesus. Kĩrathimo kĩa matukũ, kĩrathimo kĩa mbeca, kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Thank you, Jesus. Ona ũngĩhota gũturia maru hau ũrĩ wĩre Ngai nĩ thank you. Thank you, Jesus. Ndĩrenda Ngai aigue ũkĩmwĩra. Go back to God. We Go back to God. We thank you, Jesus. Go back to God. Thank you, Mwathani. My friend, go back to God. Thank you, Lord. Through prayer. Go We back. say thank you, Jesus. Ungekufa mwaka huu haukufa. Ungelazwa na usitoke hospitali. Wengine wamepata watoto mwaka huu. Go back. Rudi kwa Mungu. Go back. We say thank Hesabu hizo baraka Thank you. za kuwa na familia, kuwa na watoto, kuwa na kazi, kuwa na biashara, We say thank you, Lord. kuwa na marafiki, kuwa na kanisa, kuwa na mchungaji, kupiganiwa vita, shetani kushindwa, laana kuondoka. Mwambie Mungu asante, nimekuja. We say thank In the name of Jesus. Jesus. Hesabu hizo baraka mbele za Mungu. Hesabu. Count them one by one. Wananogamia. Wanahonia, wanahatua. Ninahesabiwa, Jesus, ninahesabiwa kama huyo mmoja mgeni aliyerudi. Lord, we I am say counted. thank you for glory. We say thank you for your faithfulness. We say thank you for provision. We say thank you for healing. We say thank you, oh Lord. Netwauga ne thank you. Amen, amen, amen. Rekobaso taramaenda yekabayonda rabasoka taraba. Ngai nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene. We are not ignorant Christians. We are not ignorant Christians. We are not ignorant Christians. We are not ignorant brothers. Nĩ twetĩkĩra tũhane ũmwe ũrĩa wacokire. Sisi ni kama yule aliyerudi. Tumerudi kwako. Washoka kuga ne thank you. Twoka kuga ne thank you Ngai. Thank you nĩ mbara wanatũrũĩrĩra. Thank you nĩ gũtũrũgamia rĩrĩa twanathinĩkanio. We say thank you, Lord. We say thank you. We are grateful, our Father. Maganda bararararara. We are grateful, Lord. Marĩa ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo ona rĩ, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba Ndikariganĩrwo na rĩ. Kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Kugana mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkĩgwatio igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkageria ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba. Nĩngũgana mawĩko maku. Nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmaketie, ũkageia ngoro Yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Ngiugaga ndigatiga Kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Hey, marĩa mothe Ũnjĩkĩire baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Oh, ndigatiga Kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ wĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba. Ndikariganĩrwo na rĩ. Mwathani, amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho. Yes, Lord. Ithuĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ ona arĩa maratwĩrorera mĩtambo-inĩ, Yes. nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene. Nĩ tũkwĩonania kũrĩ andũ aku. Nĩ tũkumĩra twarie ũhoro wa wega waku. Nĩ tũkũruta ũira wa irathimo ciaku. Yes, Lord. Nĩ tũkuonania wĩ Ngai mũnene. Nĩ tũkuonania wĩ Ngai mũtugi. Yes, Lord. Nĩ amu nĩ ũtũrathimĩte. Ngai. O mũthenya ũtwarahũraga, ũgatũtindia, ũgatũraria, ũgatũhe gĩa kũrĩa, Yes. ũgatũhe gwa gũikara, Eh. ũgatũhe gĩa kwĩhumba, ũgatũhe bamĩrĩ, Yes, Lord. ũgatũhe arata, Eh. ũgatũhe mawĩra, ũgatũhe mbeca. Yes. Amũkĩra gĩtĩo, Amũkĩra. amũkĩra ũgoci, Yes, Lord. amũkĩra riri, Eh, ũrokumio makĩria. nĩguo Ngai. Kĩgongona gĩkĩ Eh, nĩ tũgũkaĩire, tũgaturia maruho, Yes. tũgagũthaitha, tũgakũrĩrĩra Yeah. na ũgatũhingĩria. Amũkĩra ngumo, Amũkĩra. amũkĩra ũgoci, Yes. amũkĩra ũgoci. Eh. Angĩ tuokĩte twĩ desperate, angĩ tuokĩte tũkuĩte ngoro, angĩ tuokire tũhũmĩte, Yes. angĩ tuokire tũtarĩ kĩene, no Ngai tũgĩgũkaĩra Eh. ta andũ aya 10 marĩ na mangũ, na mwathani ũgĩtũigua na ũgĩtũrathima na ũgĩtũtheremia. Amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci. Nĩguo Ngai. We glorify you. Yes. Baba, ndwatũthinĩkanirie, ndwatũregire, ndwatũmenire, ndwatũtĩire maũthĩ, Yes, Lord. ndwatũtirĩire, ndwatũrorire ta andũ a tũhũ, Eh, Ngai. ndwatũtarire ta andũ a gwitũ, Yeah. ndwatũririe tũkumĩte kũ, Yes, Lord. ndwatũririe andũ aitũ nĩ aũ, Nĩguo Ngai. ndwatũririe tũthomete nginya ha. Aca, ndwatũririe, Ndwatũririe. watwamũkĩrire Eh. ta ũrĩa wamũkĩrire andũ aya marĩ na mangũ. Yes. Ithuĩ na kanitha ũyũ Eh. tuoya moko maitũ na igũrũ, Yes, Lord. amũkĩra igongona rĩa ngatho. Yeah. Heroba sororoba. Rekobo yamasoroba yandererebo. Angĩ tuokire Nairobi tũtarĩ ngari, tũtarĩ athuri, tũtarĩ atumia, tũtarĩ ciana. Angĩ tũtieciragia no tume nja wa bũrũri, tũtiataraga maũndũ macio. Tuokire tũtarĩ wĩra, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai, Yes. nĩ twagũkaĩire Yeah. o tũrĩ o kũraihu, o tũrĩ ahatĩrĩrĩku, Yeah. nĩ twakũrĩrĩire Yes. na nĩ watũiguire, Yeah. ũgĩtũcenjeria mĩtũrĩre, Yes, Lord. ũgĩtũhe marĩtwa. Yeah. Twoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai, Thank you. We thank you, Lord. igongona rĩrĩ rĩa ngatho, Eh. mweri 17 wa Dithemba mwaka wa 2023. Yes. Pokea sifa, pokea shukurani, Pokea. pokea sifa, Yes. pokea shukurani Baba. Lord. Ngai, angĩ twanehithĩrwo, twanabangĩrwo, Yes. tũninwo, Eh. tũthire, Yes, Lord. tũharagane. Angĩ twanekĩrĩrwo thumu Yeah. nĩguo tũkue. Yes. Angĩ manategwo Eh. na mĩtego nĩguo mathire. Nĩguo No Ngai. we tondũ wĩ Ngai witũ mũnene rĩ, Eh. nĩ ũthiaga hau hegũcoragĩrwo, Eh. nĩ ũthiaga hau hekũbangagĩrwo, Yes, Lord. ũkabangũrania. Eh. Na nĩ ũndũ wa mĩtego ĩrĩa ũtegũrĩte na mĩbango mĩũru ũbangũrĩte ya gũkua na kũragwo na kũninwo, rĩu tuoya moko maitũ rĩngĩ, Yes. twakwĩra amũkĩra ngumo na ũgoci, Thank you, Jesus. amũkĩra ngumo na ũgoci. Yes, Lord. Angĩ marĩ makinyio kaburi, Eh. angĩ marĩ makinyio njera, Nĩguo Ngai. angĩ marĩ matuĩke cionje, angĩ mabangĩirwo nĩ caitani atĩ matikũhuhia rĩngĩ, no we nĩ wabangũrire. Nĩguo. Nĩkĩo twarĩkanĩra na andũ aya, ithuĩ twacoka ta ũcio ũmwe wacokire, twoka gũkwĩra nĩ wĩkĩte wega. Nĩ wĩkĩte wega. Ũrarekire COVID ĩhĩtũke, ũratũtigia tũrĩ muoyo, Yes. tũkũgocage na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra, nĩ tũkwanĩrĩra. Yeah. We shall shout. Yes. We shall shout Yeah. that you have done it to us. You have done it. Na mwaka wa 2024, we are confident we are walking with you na nĩ ũgũtũrathima makĩria, so that we may continue showing off, declaring, showing what you have done, telling people your goodness, showing people your blessings, believing with people that they shall be lifted up, o hamwe nginya maya marandĩkĩtwo haha, marĩa ũhingĩtie na marĩa ũkũthiĩ na mbere na kũhingia. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Amũkĩra. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Amũkĩra. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Amũkĩra. Someone celebrate Jesus. Yeah. Someone celebrate Jesus. Yes, Someone Lord. celebrate Jesus. Thank you, Jesus. Rĩu Ithe witũ, you healed us this year. You healed us. You cleansed us. You gave us a name. Yes, Lord. You gave us a place. Ndakuhoya, 2024, make us whole. Make us whole. Make us whole. Make us whole. Make us complete. Make us whole. Yes, Lord. Make us complete. Yes, Make our Jesus. businesses whole. Eh. Make our jobs whole. Eh. Make our marriages whole. Yes, Make Lord. our dreams whole. Eh. Make our church whole. Make us whole. Make us whole. Ũtuohore, tũcoke tũthiĩ kũrĩ andũ aitũ rĩu tũrĩ agima. Tũcokerere bamĩrĩ itũ tũrĩ agima, mĩhiko itũ ĩ mĩgima, mawĩra me magima, kĩhiko gĩ kĩgima, kanitha wĩ mũgima, meciria me magima, kĩoneki gĩ kĩgima. And we shall live in 2024 as a whole people. Hatirĩ kĩndũ gĩkwehera, hatirĩ kĩndũ gĩgũtingiara, hatirĩ kĩndũ gĩkũnyihanyiha, hatirĩ kĩndũ gĩkwaga. This is the prayer of faith in the name of Jesus. Jesus. Oya moko na igũrũ rĩu, honai. Amen. Honai ngoro. Honai meciria. Amen. Ona arĩa maranjĩndorera mĩtambo-inĩ, honai ngoro. Amen. Honai meciria. Amen. Nĩguo kũrĩa Ngai amũtũma mũthiĩ mũkonanie wega wake gatagatĩ ka arata anyu, gatagatĩ ka andũ arĩa mamũĩ, arĩa mũikaraga nao, arĩa mũrutaga wĩra nao. Reke mambĩrĩrie kuona Ngai, tondũ nĩ ũtuĩtwo mũgima rĩu. You have been made whole. Thiĩ wĩonanie, thiĩ wonanie ũtugi wa Ngai. Kĩrathimo gĩaku kĩroneka. Matawa mothe makunĩke rĩu marokunũrwo. O ũrĩa wakunĩkire, o ũrĩa wahumbĩrire, rĩu marohumbũrio. Njata ciothe kunĩke rĩu irokunũrwo. In the name of Jesus. Rĩu honai, mwĩtũrĩrei na ũgima wa mwĩrĩ. Thiĩi itherero, thiĩi rũgũrũ, thiĩi kĩanda, thiĩi rũgongo, thiĩi mawĩra-inĩ manyu, thiĩi gĩcagi, thiĩi mataũni-inĩ manene, thiĩi mabũrũri-inĩ mangĩ. Thiĩi rĩu, thiĩi muonanie Ngai wanyu, thiĩi muonanie Baba wanyu, thiĩi muonanie ũtugi wake. Amen. Ngai arotũma muoneke na mũcangarare in the name of Jesus. Oya moko na igũrũ, hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega. Wĩnogore ũguo, wĩnogore ũguo. You are a new creature. You are a new being for 2024, prepared for takeover, the year to show off, the year to declare, the year to show off the doings of the Lord. You are a new person. You are a whole person. You are a whole Christian. You are a whole man. You are a whole woman. Oh, yes. Jesus. Enjoy as you prepare your seat. Kũrĩ andũ maheo renewal of mind. What you have been thinking in 2023 is not what you shall think in 2024. You have been given a new set of mind. A new set of mind. Reke ngwĩre, kũrĩ andũ Ngai aikĩria ideas right now ikũruta wĩra 2024 in a different way, na ũgũthiĩ in a supersonic speed. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Nĩ igana marauga nĩ niĩ ũcio nderũhĩrio meciria, nderũhĩrio meciria. Oh, yes. Amwe aitũ mũrerũhĩrio nginya arata. Ah, new people that you have never seen. Hey, you have been made whole. Go and declare the goodness of the Lord. Oya moko rĩngĩ, oya moko rĩngĩ. This is by faith that we have been made whole. Whatever that was disturbing us in 2023, nĩ twambĩrĩria kuga gĩtigiti pati itũ. We are new people. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twanengere Ngai igongona rĩake, nĩ twamũtarĩra irathimo, nĩ twamwĩra ũrĩa ekĩte. Mũhũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega. Teng'era, kimbia kwa madhabahu, kimbia kwa madhabahu na mbegu yako, kimbia kwa madhabahu as we the same same song. Nĩngũgana mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega. God bless you, mama. Guza madhabahu kila mtu. Wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkageria ngoro yakwa. Kila mtu guza madhabahu. Ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba iya. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai. Nĩngũgana mawĩko maku, Nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũkumagio igũrũ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkageria ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Eh, ndigatiga Kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga kwĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba. Ndikariganĩrwo. Eh, ndigatiga Ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Tuge ndigatiga kuga ũrĩ Ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ngũmũhoera mũgacoka ta mũtumia wacoka haha, ndiũĩ eha that lady wanjĩra atĩa. Ehe, ndakũhoeire. Wahoire njukumĩtwo mũno nĩ maũndũ mũno mũno. Ngĩnjĩra nĩ wahoera ndekie nduĩra yakwa harĩa, na ti itherũ nĩ nyonete Ngai nĩ andũĩrĩire na njĩra nene mũno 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 mũno, nginya kwĩ bamĩrĩ na gwĩ ciana ciakwa, na ndĩ mũrathime. Ndĩrenda mũgacoka na ũira ta ũcio, tondũ niĩ ndioĩ ona ndimũĩ, no ũkanjĩra wahoire ũkĩnjĩra ndekie nduĩra yakwa thĩ, na nĩ ndarekirie, ndagũtũmana kĩrathimo kĩu. You go and come back with a testimony. All of you say amen. Come back with a testimony. Na mũtungatĩri gĩtita rĩu mwĩrutĩre next year gũikaraga thĩ mũgathikĩrĩria andũ arĩkũ, ũgaikara thĩ magoka ũkamũthikĩrĩria, ũkamenya nĩ nduĩra ĩrĩkũ enayo, and you, we will organize that, tondũ no gatuonagwo gũkũ kaingĩ. We ũrĩa andũ wonaga gũkũ, ikara thĩ njĩre ũcio mũriganĩtie wĩ mũrathime. Wĩ mũrathime. Amũinainie tu mwĩre wĩ mũrathime. Wĩ mũrathime. Na 2024 hau ũikarĩire ũikarage oha, tiga hihi ũthiĩte kũ, tiga ũthiĩte Majuu. Ndũkĩmwĩre tiga ũthiĩte China kũgĩra mĩrigo, Dubai kũgĩra indo, US gũcerera Wacaimo, tiga ũthiĩte. That's your seat. Ngai arathime andũ a Gĩthima TV. Arĩa matinda na ithuĩ mĩtandao-inĩ ya Facebook, Ngai witũ amũrathime. Even on YouTube, God bless you. Keep it here every day. Rũciũ tũcemanie ũria JJ imefunga until next year. Ũria JJ will resume January. No program ingĩ ciothe cia Gĩthima TV, they are running kama kawaida. Mere imarathimwo. Merry Christmas. Merry mutimere Merry Christmas. Tupatane Sunday, tupatane kesha. God bless you. We love you, we love you, we love you so much. Ngai witũ amũrathime mũno. Are you blessed? Rũgama ina igũrũ. Tũkuma harĩa nja.